Rora Isra rĩake rĩa gũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ. Mũndũ ũcio amba kuonania already nĩ mũndũ very desperate. Nĩ mũndũ desperate ũretha ũteithio o kũrĩa guothe ũngĩoneka. Number 2, no akorwo na kĩrĩa gĩatũma ateng'ateng'ere Gatũndũ rĩ. No akorwo Raila nĩamũtindĩkire mũno. Raila. Demand Raila amũigire metha-inĩ. Ta rĩu hena gĩtĩ kĩa interior gĩbatiĩ kũneanwo. Raila arenda neo. Angĩenda kũ resign ũmũthĩ ũyũ aime kwĩ William Ruto atige kũhakwo gĩko kĩu nĩ William Ruto oke kwĩ Raila rĩ. Nebange kĩũndũ hĩndĩ ĩngĩ rĩ. No tũmũrekere mehia ma kũunite na mũkora atũnyarire. Na tũmũrekere na tũmwelcome na moko merĩ. Anyitana Rigathĩ wa Gachagua na Kalonzo na Matiang'i na arĩa angĩ. Tũthondeke thirikari ya 2027. Mĩaka ĩroka hau gabere rĩ. Kĩrenda gũtuĩka no ageka atĩa? So maybe no korwo agĩka mathabu macio. Na ngĩciria ũguo aime rĩ no eke ũndũ mwega na no ariũke kĩũteti. Yes, geithĩka mũno mũrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũgũka gũtwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atũrathimeire agatũhe ũgima wa mwĩrĩ, agatũhe mĩhũmũ na tũkahota nginya gũka nginya haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, tũkorwo tũgĩthomithania na tũkorwo tũkĩnorana na harĩa tũngĩkorwo tũhetũkĩrĩirwo wee ũtakorwo ũkĩmenya maũndũ ma siasa, maũndũ ma economy, maũndũ ma bũrũri nĩgetha tũke tũkũmenyithia na kuririkanie no kĩgire mheshimiwa hana agĩtwĩra tũririkanaga maũndũ arĩkĩririkanagia andũ o mũthenya ũrĩa mabatiĩ gwĩka na ũrĩa matabatiĩ gwĩka, na nĩkĩo twĩ haha ũguo mũthenya ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ndĩmũmenyithie niĩ rĩtwa ndicenjetie no Karanja wa Gatũa na nĩ kuma gwa Chuma Moto TV, na ngwĩhoyaga o harĩa hothe ũrerorera ũrĩ kana ũrerorera wĩ channel-inĩ haha ũrerorera ũrĩ nĩ ngwĩraga nĩ wega gũ-subscribe to gũ-subscribe gũtikoragwo gũkĩrĩhio kĩndũ, na ndĩrenda nyambe njikĩrie DPP nake akĩambia akĩmũgeithie na no gũtũnyitĩra ageni aitũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na nyambe ngeithie Njeri Kĩrema ekũrĩa mwena wa Germany. DPP. Yes. Eroreri aitũ othe nĩtwagĩcoka o rĩngĩ na ndĩmwĩraga atĩ ĩno nĩyo show ĩrĩa tũkaga kũnorana we wĩ hau gagĩtigĩra atĩ nĩwagĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩ ũru mũno atĩ ũkaiguaga maũndũ nĩmagĩkĩkire na ndũĩ ũrĩa maragĩkorwo magĩkĩka. Maria na gĩthũngũ tũgoka tũkamataũrĩra na njĩra ya Gĩkũyũ. Koguo itagũte mahinda Chuma Moto. Ndĩrona nĩ ũrageithio nĩ andũ a Majuu. Na ithuĩ tũkona ta rĩu Njeri Kĩrema rĩ, Njeri Kĩrema nĩ ndĩyo ndaigire Kĩrema ndĩronire nginya ũgĩte gũ-comment hau aiga ni Njeri Kĩrema Chuma Moto no menya twaigire na kwa mũico-inĩ biũ. Koguo mũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio nĩ amũrũmĩrĩra biũ na gũtirĩ video ona ĩmwe atakomentaga, ona nĩ hatwakinyagĩria mheshimiwa ngeithi nĩ amũgeithagia mũno na akaiga mũgeithio mũno, aiga anjĩire korwo nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga no ekũrĩa mwena wa Germany. Thengiũ mũno Njeri Kĩrema nĩ ũguo thiaga na mbere gũtwĩrora na arĩa angĩ othe mũtwĩroragĩra Ashix Justin, Jackie Nati na ingĩ mũno andũ nĩ aingĩ na rĩu nĩ Christmas nĩ ngũmwandĩka handũ nĩgetha ngamũtambũra mũrĩ othe. Ona tũrauga atĩrĩrĩ nguo cia Christmas mũngĩgũra rĩ tũtingĩthũra nguo cia Christmas no otherwise by the way mafans aitũ othe a Majuu a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũmũcokagĩria ngatho nyingĩ mũno tũtagũte mahinda. Andũ ake na ngoro ngĩnyita aheshimiwa aitũ ũgeni nĩkuo tũgĩkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũna maũndũ maingĩ mũno tũragĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria. Twakĩonire mũndũ ũgwĩtwo Kindiki hena andũ marainũkire akĩaragia macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria. Tũkwanjia na mheshimiwa kijana msafi tũgeithio twere weekend ya kwĩra hanaga atĩ mheshimiwa na acokerie nginya andũ a Kĩrĩnyaga ngatho okorwo ciũ ĩno ĩna he kũndũ na mabani nĩ Kĩrĩnyaga Naikuru Nyĩrĩ andũ a Mũrang'a nĩ itaramenya kana nĩ maratwĩrorera wega. Andũ a Mũrang'a nĩ wega mũtwĩre kana nĩ mũratwĩrorera. Andũ ona andũ a Mũrang'a nĩ maratwĩrorera matongoretio nĩ madam wĩtagwo Susan nĩguo kuma kũrĩa Mũrang'a maratwĩrorera mũno kũrĩa Gatanga. So geithia andũ aya no mere weekend ya kwĩra hanaga. Yes, geithie mwĩroreri witũ na ndĩmwĩre ndĩ thayũ na nĩ ngwĩhoka onake harĩa arĩ aratwĩrorera ena thayũ. Ngai nĩ amũmenyereire otani ũrĩa amenyereire. Ndikĩna ũru weekend nĩ ĩrakĩrĩ njega no maũndũ hapa na pale no tũkĩrĩ meharĩria-inĩ ma mambura ma thigũkũ arĩa tũkĩrĩ na family tũrakĩgeria tũkĩambe tũtige twakĩgũra mabuku nĩguo tũtanathiĩ thigũkũ tũkĩgũra nguo cia Christmas mũgũre nginya mabuku tũtigathiĩ thigũkũ tũgĩborwo Januari tuoga ningĩ kũrora na ciana igĩtie mabuku na tũtirĩ. Ũguo no tũrakĩra arĩa mahana tani mena family ũtanamba gũthiĩ gathigũkũ ambe tiga banga mabuku tanamba gwĩtwo mũnene bange gabithi tanamba gũthiĩ kũrĩa macinani gwĩtwo mũnene gwĩtwo mheshimiwa kana gwĩtwo anko gwĩtwo kiongozi ũkaruta ciothe Januari ũgoka gũkũ kũruta rũrĩmĩ nja
wĩra. Ene wendi kina uru na ndie ndiracenjia ritwa no nie wanyu Isaac Mugai kijana msafi chairman muthure wa New Gema Young Leaders Movement njamba cia Gema iria ciaragia ma itegwitigira ithuĩ tutamaga na kanua ni tondu wa ku make sure ni twatetera kihoto kia Wanjiku. Yes nake mweshimwa wa kuma kuria kundu kuwikaine Tarari Nakena akiri na uniform umuthi ya matunda mazuri ithia ndo no twire kuria kwanyu mauga atia. Reke njwe kamwe gaka ngorwo ngigeithia aria maratwirorera ndimere ha maritwa njitagwo Kelly Kenneth kana KK anyumite mwena wa Kiambu kundu gwitagwo Rari na nginya andu a Kiambu no maratwirorera kwaca muno makiria nginaigwa mo magweta tutina andu a Kiambu bethe marerera kiria mekite ri o ni mara support thirikari asa no ahenania hau andu a Kiambu na mangĩigua ugite uguo chuma moto no mugie cira nao tondu andu aingĩ a Kiambu nĩ ũkwaca mahatĩrĩirio mũno nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe na magagĩkira ona marakara magakĩina karwĩmbo ũrĩa marakĩrirwo nĩ gĩtungati gitũ namba 001 gĩtungati gĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na andũ a Kiambu no maigĩte thayũ na ndakwĩra rĩu ndũkamatige marenda kũruta wĩra matirenda maũndũ maingĩ he andũ metereire twĩna kĩrĩko nao 2027 he mũndũ matarenda kuona gĩtĩ-inĩ kĩu na ũngĩkĩona maũndũ nĩ marathiĩ mebangĩte na meyarĩte wega tondũ nĩ nginya mwena ũrĩa wa Bonde la Ufa nĩronire a Murkomen nĩronire nginya Kindiki nĩronire nginya kũrĩa kũrarĩ na very big festival ĩretagwo Furaha Festival andũ othe nĩ maraina rwĩmbo rwerũ itoĩkaga nĩruo rumĩte rwauga Ruto must go ndĩraruigua kũndũ kũingĩ mũno rũkĩinwo especially andũ arĩa marageria kũrehe maũndũ marĩa andũ matarenda kũrĩo koguo reke njuge uguo rakiona njikirite ngoragwo ngitongoria gikundi gitagwo matunda mazuri uria gwitu ni manjitaga matunda mega gukorwo ni ngireha matunda mega na njira nyingi kuthie tukahanda matunda ma kurima ma kwendia na maundu macio mothe na nginya kuhanda matunda mega megie mikire ya maundu kuri wana youth yitu kuguo ni twikaga maundu maingi yes karibu sana thank you very much na nikio mwera uri tukiri ha nigetha tukorwo tukiaraniria maundu maria marathi na mbere bururi-ini taru ni muronire Gachagua ira ni arathomire kanitha kuria uguo na turakiona riu nginya ugitiri wake ni enhanced riu na riu arathi na nyanake uguo na ndagikuhiririka ni mundu na gukire na maundu maingi taguo DP agugite ni kuragithietwo mahenya kuria uguo na Eldoret turakiona gukigwite ndege nyingi na kuragituika aria marakihotanaga ringi na mbe murakineo kindu kinini maundu macio mothe nĩ matũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkorwo tũkĩarĩrĩria harĩa mũndũ ũkĩuga nĩ ta Senator Methu arahutirie maundu megie IEBC niki gitumi na nginya comment section nirona hena andu ingi muno me concern marenda maroria niki gutari kurathondekwo IEBC na tondu ndio eci mwitu ni mohigireire hau uguo ri nikio twiha nigo tukorwo tukiaraniria maundu macio mothe na mangi maingi nigetha tukorwo tukinora na tumenye uria bururi witu uregariura DPP twambĩrĩrie yes koguo ndenda twanjĩrĩrie nĩ turonire mũndũ ũgwĩtwo Kindiki na kũringana na ũrĩa mbica ĩrĩa tũrakĩonire ndiuge nĩ kũrĩa mwena wa nĩ Eldoret kũndũ kũrarĩ na mahenya na kũu rĩrĩa Kindiki arathire kũ make statement yake turonire andũ makĩinũka na andũ rĩu nenda-inĩ cio kinyanĩrio na kĩũria marakĩũragia rĩ acio no andũ akĩrĩma no andũ akĩrĩma tondũ kũragĩtuĩka atĩ andũ akĩrĩma nĩo magĩkaga mĩtugo ĩyo rĩu rĩ akenya aingĩ marakĩũria atĩrĩrĩ arĩa nĩ andũ akĩrĩma maragĩka ũguo hihi mweshimwa kijana msafi no ũgĩtũtarĩrie hihi andũ akũrĩa nĩ kũnyitanĩra mataranyitanĩra na president ka kũrathi atĩa na nĩ home ground na nĩ home ground kũndũ tutara expect kuona maũndũ ta macio ngwĩciria show ya mũico ĩrĩa twekire haha nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ thaa ici gũtirĩ mũkenya thaa ici wĩna mũtwe mwega ũrasupport thirikari ya William Ruto regardless of where you come from na ngĩmwĩra issue ĩno ti ya andũ a Mount Kenya issue ĩno nĩ ya Kenyans either kana wĩ Mũjaruo either kana wĩ Mũbaruya either kana wĩ Mũgĩthii ngĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa William Ruto akoretwo agĩka rĩ program ici irarehe rĩ itira affect Mũgĩkũyũ wika ira affect Mũkenya o wothe harĩa arĩ and therefore ruo rũrĩa tũraigua twĩ gũkũ ithuĩ Kiambu rwa economy nĩruo mũndũ ũrĩa wĩ Karachum mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa gwĩtagwo Cherangani mũndũ wĩ kũrĩa Lokchogio mũndũ wĩ kũrĩa Msambweni araigua the same pain na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ona mageria gũtindĩkĩrĩria narrative na makaiga nĩ tribal makaiga nĩ ũkabira nĩkĩo president arahũrwo rĩ tondũ ũguo nĩguo marageria kũmĩthiora
nona magaria kumithio guo ri akenya makamonia ihiti ukabira ithu tura communicate ura turaigua tondu mutirakenda gututhikiriria ni tugwetha njira cia communicate ma communicate na njira njega muno te oronire mundu witwo Kindiki arambirie guthikwareria andu kanitha-ini andu marambia kwihe mihango ona tikanitha-ini ni igongona ria mahinda kurari na igongona sorry andu marambirie kwetha mihango tondu matienda kuhenio ringi ni mahenetio muno makanoga nuronire Murkomen actually aramukirirwo wega muno tondu na thiku ithathu tithiru kuma auga atiriri he hindi atukire kanua akiuga ati andu aria mara criticize William Ruto ri maramu criticize marongoreirie ukabira na maramu criticize tondu we ni president mukarejini nikio ara compare na Moi no ndara compare na ma president mangi agikuyu riu ndora arikia kugo thiku ithathu thiru ri andu marakimu prove wrong o andu ao tondu kurenda oretie ni kama uri kurakire kuna Njeri na Wangeci ito kiria ito Kiprop marakihurite kuguo na Chebet na andu ciothe nio maramugiriirie na maraki express ni manogete na basically matikwenda kuhenio ringi na kiria kiratuma Kenya by the way makorwo maki communicate na njira no wega ndimuratire chuma manogetio ni maundu meri wa mbere ukorwo matirathikiririo na wa keri ukorwo magitindikiririo maundu maria matarenda that is only friction area ekuo na nikio na friction iyo irakata cross ithe ni coast mwathie kana kirima kana western okora murithie irakata cross akenya matirathikiririo na maratongoria na githuri no maundu maria mareheta wari mwari na tugagikena muno tondu weekend iyo ni irakire njega na no twire ya Kenya ona ngwiciria mathina mbena gututhikiririo uria twakiugire haha ndona hihi ringi ona onoko they are students of this show yeah no okora ni students a show no ito ya brother yote ti okora mareka exactly as we say marataurirwo etiguo na hihi twahota kuona twagira matigaitwo twaria andu mutikaikiria andu mahiga no moka kuhe mukumuhenia ri maugiririe imathie mutika platform ya kwaria kana mume mumatiga tugira maundu maigana gagacagu yakoragwo imwe wina karwimbo ungina karwimbo ri uria ukoragia no ne gutene twakia githie riu nayo itu ikoragwo no mume muthie mutigia kiareria kana no mugire mbu eke atia and Kenyans are buying these ideas na they work very well so we are happy for those people na hi taru mundu gwitwo Kindiki kuyo ona tiko wao ne akingatwo hi agioka guko Mount Kenya na kuo ri agokorwo akirisivo na njira iriko guku ni guko kuyuhite muno na reke njire ya Kenya ndimere atiri muno andu agema ndameria hange me atiriri Kindiki aimete Mount Kenya na Kindiki as a person ngimera we titho ito no turemwo ni kumuhura muno tondu wa nyumba itu no ngimera atiriri mundu ria wi thutha wake uria wihithite na Kindiki ni otho itu na mundu ucio akuite thumu kunina ruriri ngimera atiriri he ndi kinyaga mwathie bara-ini ri andu amwe na wanyu mange magaruka mathie mwena wa thoi ona mutekwenda kumahura rithathi ni mukora na mahura rithathi to mwako mahura rithathi ri nio mehithitwo no ni mikore enda gwika atia irenda kumuhura riu nugo muhota gukinyira thoi mubocagwo nginya acio anyu mehithite na thoi mukihura rithathi mukirekerekie to mwa gwika uguo mutihonokia riu ngaiga Kindiki ona witu na mwega ri ni twigite tukumuhinda riega ithue no ru haria hakinyite ri he mundu wihithite thutha wake muno na mundu ucio aroko mutindikite hithite nake riu na tukenda Kindiki no nginya nake tungimurima piu tumwagithie kiene twage kumuthikiriria tondu twamunina ri uria withue wake ri ni kwa mundu agwika atia wa kuhitha nake that is only way uguo no gutungika so Kindiki oka Mount Kenya ona witu tutikumuthikiriria ndegukona good time thini wa Mount Kenya oguo arekirwo kuria no guo na guko tungumwika ti tondu ni muru ni tondu hena thu hithite nake na ni ararega gwika atia ni arega kwehera muthenya uria kehera aime moko-ini mathu oke mwena witu wa ruriri ni tukamugira ngemi na turwe bara twi kindu kimwe na ndironire andu a Meru ni mareheranirie na gikundi kia Gema maraiga ori ti agema aca acio ti andu a Meru iyo ni mikora ya uri iyo ni mikora ya kiraitu athuri aria akiria atuhiu na mirati na menda guthi makihoya nyama kurira ruo athuri aria ihunguio matari kiene ni acio marotetwo ni kiraitu makagurirwo cang'ana hau uguo mathi kamera-ini maige ati uti horo wa Gema toto muronire mikora etatu kuma haha ikamba-ini irihitwo ni mutwa mena Ruto meyumirie maige ati ngao mati involve thiini wa ikamba guka thiini wa Gema so tu ni tumundu turaheo bia ni batoni ya William Ruto tugerie kwana ni undu ucio wekikire ri ndu na goodwill ya community no already gutire na any question kia Gikuyu Embu na Meru na Ikamba ni maranyitanire na gukoretwo guo
actually niguo kwari twagitire gucokia ndugwire yari kuo twari na bara cia kiuteti na ona mungibara ona inyui rera riria rikuo aikamba na gikuyu bara ni thire na ndurona kagugu thiu gukugia njatu kana gikorwo gukire na ikamba rirakiumira rikagaritia involvirwo gutia involvirwo ugithondekwo kiama giki kiagema miru nao acio ni athuri a Juri Ncheke marakiumira nao ndurona ka giki kari kiambiriria gia gukorwo na mwatukano asa ona tijetukano we gukorwo kuo guguthia atiriri hindi ya bara kwa na tukunia nitwagiririe mau makahota muthungu ibara to yakiroirwo so ona thaisi Mount Kenya twaikitie kura 2022 87% he tukunia twa 13% tura twakiri mwena uria ngi wa gwethera nda ciao so thini wa community ri gutire kwaga uguo ona kwanyu mucie kuria umite kwa mwezi na 10 hatigaga umwe kana eri no matigiragia inyua nana mwena mitwe miega mwachivu kira mukwenda kwa chief ta family so at the end of the day ni gukumira tunegene turaigua tone twamikora ya heo bia na maguru sanga maheo tuirio hau gumambe moke kwambia kwaria kamera-ini tunegene tu no gutuigua ikamba-ini ni gutuigua haria Meru no ni tunegene tutari kiene tutingigiria unit ya Gema ikorwo inumu na gutire mugayukano ono mwe tu tunegene uraigua tunini tukurehe I can assure you Gema will be 99.9% united only 0.001% igukorwo ina tumundu tu turakigamba uguo na gutire kwaga no at the end of the day morotora tuneguo tagema iria turanyitithanirie no nginya turi achieve acio matingigiria na nikio we have no apologies we have no time even for them reke acio mahangire nda ciao hindi makari ukwo maumio koroku-ini ri watatupata kama Gema na tugacoka twi kindu kimwe hatuna shida yes mundu kigene ta KK mundu kigene ta Githure ri na kuringa Githure Kindiki na kuringana na uria andu die ena andu mena tumuhua guo ati ni marathi uguo ningi kamego ikania iguru na munene wake nitugwete uguo by the ona hena andu ndionete handikitwo ati ni ta maratwarana wega matiratwarana marathio makorano hihi ni ukuona ka kungigia na njatukano ya William Ruto na Kindiki na wake na ni darling Kindiki ni darling ya Ruto ona ndigwicinia ninete mweri umwe riu kuringana na uria ground yokire kihana ri Ruto ni araigua muhinyiririe muno na ungikirora uria ciragiriria guguthie tiguo gwathire na riu nona andu aingi kana bunge aingi a Mount Kenya ni wiguite makinegena nginya Kimani wa Icung'wa mwenyewe akinegena akiuga kuma riria atuikire wa guteithia Ruto maingate Gachagua Ruto ona ndamuoyagira thimu communication hena mihute werathi na mbere ikauga ndamuoyagira thimu communication ni akatire ndamukinyagira kule State House riu nona riu maundu macio magukorwo matiraiguana riu ugakora gitumi kiria kinene kingituma Ruto akorwo neraigua ndakwenda Kindiki ni gukorwo Kindiki gutire favor aramurehera ya politics tondu politics ni enda mundu tariu gukorwo Kindiki aragithi nginya kwao andu makauma akiaria ri riu nona macio ni maundu maria maratuma tondu Ruto ni mundu wendete gucangirio ni andu ndakwirire nginya niguo arehe maendeleo kwanyu endaga tu aigue mwahura hi na mauga ngemi riu ngigituika nginya kwao kuria umite Meru agithia andu no morire ri nona Ruto ni akurigwo mundu uyu ni wake ndiramubatara na nikio urona tha ici Ruto andu aria atuikite wa ku embrace muno andu aria embrace muno ni andu aya mari a ODM a Joho au acio othe a Junet Mohamed riu no matuikite soldiers ya Ruto ni urona makiaria no shujaa muingi tondu kuria mari ni marahota kumutetera wega ni maramutete tondu kuria maumite ta kuria coast ni mwena uria wina influence nene ya mundu gwitwo Joho na andu acio ni marakenio ni andu ao guikirwo thirikari-ini koguo ni marona Ruto e mundu mwega muno tondu ni oete mundu wao agekira thirikari-ini no riu andu aguku Mount Kenya ri aingi riu uko ni tacio ndirakwira aria maki support Gachagua thie muno ri ona president mwenyewe matingimukire tondu hatiri kindu mangihe president ona ni mabatara maheo ni president thaici gutiri kindu mangihe president tondu ground yao ni njuru tondu oko mundu aragiuka kwaria handu andu makarega kumuthikiriria magatuika wa kumugiriria ri kundu guothe mathie atongoria aria matuikire kuregana na uria Wanji kwendaga marathie makaugiririo muno atongoria guku gwitu Mount Kenya tondu ona ungicoka na thutha hanini ni ukumenya atongoria guku gwitu Mount Kenya ona ungithie wethe list yo nio mambire gusaina mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua inuke na atongoria acio ni magite na ihinda iritu muno tondu matingithi nginya handu mathiko-ini marie matingithie kundu ona ku tondu ni mararegwo ground
na kindu kimwe Ruto ndakwire endete pio ni mundu urahota kumutetera mbere ya andu na akahurirwo hi na akaugirwo ngemi riu ri Kindiki ri gutiri undu tocio arahota kwa ihinda riri ona riu ri project iria ciatumaga oyo kiaciendie ri icio cia affordable housing maundu ta macio ma SHA na SHIF gutiri mundu urenda kumaigua na Ruto we no aiguire wega akiuga ni aturite runiri at executive tondu Gachagua nake ni raumiririe arauga atiri ni ndonire ndikuhenia Kenya na ndiriaragiriria maundu ma thirikari maria marahatiriria mu Kenya na nikio Gachagua atagemagia mundu gwitwo William Ruto na gitumi kinene kiao gia kuhitania ri ni maundu ta macio ma ndani make riu tha ici ri William Ruto ni ararigwo atiriri Kindiki ndangihota kwendia maundu macio ndangihota guthi kwira andu horo wa SHA ndangihota guthi kwira andu horo wa affordable housing tondu no matirenda kuigwa maundu macio riu ri akaga value ya Kindiki na Kindiki ground ta ino ya Mount Kenya ndari nayo ya gisiasa iria ngituma mundu gwitwo William Ruto agatuika wa gucoka gite-ini koguo William Ruto riu akanjia kurora kundu kungi akanjia guikia maitho gabere akanjia kuona atiriri no awakire na andu a ODM no awakire na andu ta Joho ona ni kurerikana ati Joho no ugatuika deputy president 2027 makirugama ni kuratuika ni kuroka na mihuhuteo koguo mundu gwitwo Kindiki agatuika riu ni arakatwo off akerwo atiriri okondu ngihota kurehe abunge aya maguthurire aya maugire we niwe marenda ri oko matingiaria ground ri we ndungiaria ground ri niki murandeithia nakio tondu mutirandeithia kwendia government agendas hatiri undu murandeithia na nikio urona mundu gwitwo William Ruto uraigwa mihuhuteo ikiumira ikiuga ni marathie makaremwo kuruta wira na mundu gwitwo Kindiki ni so unfortunate na ucio ni undu mwe wa kuririkania andu tukanetikire gutuika betrayer wondu don't be a betrayer turuta nyumba ithu twenda guikara hamwe tugacira undu umwe na Gachagua ni ekire undu mwega wa kurugama na Wanjiku riu acio aria riu itungati ciama ta andu ta Methu na andu ta senator wa Kiambu acio ni monanitie ushujaa wa kurugama na andu a Mount Kenya makarega kumendia mbeca koguo it was a very good learning lesson tondu miaka wetatu igukorwo imiritu muno kuri ateti acio na gutire kindu kiuruta he muteti ati ndangihota guthi kwariria andu ake undu ucio ni ugukorwo kimucokia na thutha muno tondu arithiaga kerwo ni Ruto atiriri we wanjirire toigata Gachagua ni ukuhota kuhia andu aria ni ndakuhire mbia cia guthie ground na ndirona andu no gukurega marakurega nona Ruto no kono arakiuga no akuhurirwo hi niguo arehe maendeleo ri gutire maendeleo andu acio makurehe yes na wina ma oguo William Ruto areka oete andu a opposition a Joho wina mona utitha ti muthako maramuthakira matiguti gukinya hindi magacoka mamugaruruke tondu kuringana uria makionekaga na kuringana uria manaria ri ni andu matangiko ona tigana ta tha ici tugigwa ringi ni tama uragwiciria ni andu matwaritwo haria ni position cia ni gatagati kamatongoretie ni ona ka William Ruto agata gu convince andu a Githumo na andu a Mombasa 2027 ni bamuthure riu William Ruto tha ici power yake nyingi na andu acio riu nikio urona he is going to them undu wothe uria marenda riu ko ni onire ngatheti gwiciria irari ira iria ira exposaga Joho family gukorwo involvetwo na maundu ma corruption koguo ri riu we ni arageria kuma maintain koguo nake no muhake bange na njira tondu no thirikari-ini either muikare na njira iria ndiramura tuikare nayo tondu we niwe wina hinya wa riu hinya wa Ruto wina nduta Joho acio tondu kuria arenda support na kuria arona support ni kuria andu acio riu no gugithire kindu kiria kinginina William Ruto muno no Raila agire kuhota giti kiu kia AU oke guku haji nake maundu make makugania kwenda giti hau Ruto no akorwo handu horu muno na nikio ndirakwira Ruto ni ekite so many mistakes na ni ukurikana twina inywe ni ndamwirire Ruto has lost trust from everybody kuma ginya andu kumania na maundu maria ekite for those 2 years kuingata cabinet akingata andu aria mamuteithirio ne thirikari riu no ucio andu aria maramuteithirie kuingata Gachagua ndaramoera thimu ndaramariria how do you expect them to trust this man ona andu aya me opposition ni maramenya this person is not good koguo waigua andu makira William Ruto he can be a one term president it's not a joke no ekore handu horu muno tondu we ni urona kundu kuria guothe William Ruto arathie tha ici we urona andu maraina Ruto must go tariu ndakwira uhoro wa Furaha Festival irari nene muno irari haha Kasarani wonire andu matigire kwamba kuigua nyimbo cia Diamond na andu acio anene makiamba kuina Ruto must go riu niguo ndirageria ndoni nginya ndirekirirwo beat
Rwena nginya beat. Rwena nginya beat. Riu iyo ni njira ya gukwira atia Ruto ndari na that big support. Koguo nikio aranyitirira andu aya opposition tondu niguo hinya uria atigitie. Hinya guku Mount Kenya wathirire o muthenya uria Ruto aingatire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. No menye Ruto ni ambite kuhitania na Kenya ni undu wa finance bill. Ruto ni akoretwo anegeneirwo ni andu muno, thirikari yake ikanegenerwo muno tondu programs nyingi arehete ri ciothe ni iregetwo. Oko arutwo othe ni maroka magakwira andu me thukuru magakwira this funding model is a sham, tutikumienda makigia nginya na giikaro na arutwo ni njui ni weroreire mena giikaro arutwo acio othe atongoria arutwo makimera atiri we don't want this model. Ruto agathie na mbere guforce andu kumekira cindano iyo matarenda. Koguo macio nimo maundu maria maracangirira gukorwo ati Ruto 2027 yakorwo na ihinda iritu tondu andu acio a opposition arona me darlings yake ucio no mamugaruruke na akorwo eika. Thank you. Ekore handu haceke Mheshimiwa Kijana Msafi na nikwenda uhutiririe o hani uhoro wigie kwata gukorwo na njatukano gatagati kwa Kindiki na president kahinda ka miaka ino itigarite kana kurikana uria we urona maundu no gukorwo na njatukano kana ringi kwage depending na uria Kindiki akwenda tondu in this case no we at stake. Wambe menyewe his younger than William Ruto. Feature yake ya gisiasa rakiri njaga muno na actually ni ta hindi thabari yake ya siasa ikiri gatagati. He has a long way to go. Na riu kunyitana gwake na William Ruto ni mundu uranunga kuringana uria thaisi akihakitwo ehakite giko nake akandro ni aranunga ri. Ona riu mungikinyitana mundu uranunga ngurwe no nayo kununga ta ngurwe. Riu Kindiki umenyambia kununga ngurwe thaisi ri. Na Ruto ni kwinuka rainuka ri we agathie ko. So maybe those are some of the questions that maybe Professor Kindiki areyuria. Na ni ule ingimwira ko ni mundu me wa mbere giti kiu ndangioire ko ni mundu me ndangioire angiathire kuria raia ri raia ni kamutu akirerirageria gutuika tondu raia ni etu wa mundu muthamaki na wake ndimwire atiriri it is never too late to do the right thing. Agenda ku resign umuthi uyu aime kwi William Ruto atige kuhakwo giko kiu ni William Ruto oke kwi raia ri nebange kiundu hindi ngiri no tumurekere mehia ma ya kuunite na mukora atunyarire na tumurekere na tumwelcome na moko meri anyitana Rigathi wa Gachagua na Kalonzo na Matiang'i na ari angi tuthondeke thirikari ya 2027 miaka roka hano gabereri kirenda gutuka no ageka atia. So maybe no kono agire kama mathabu macio na ngeciria uguo aimeri no eke undu mwega na no ariuke kiuteti no oko ringi tu aragiciria ri no ko ringi mena ngucanio tondu ringi William Ruto ni akenda kumuhe wira toria araheaga Gachagua wa Don Kiwak guthie kurugamira nyumba ithario ni William Ruto endaga agutume uthio karumane wendaga athie kurumana endaga agutume uthio karwe bara wendaga athie kurwa ndi tureke tigathuke nikio ni arahuthagira kiria arahuthagira ambunge ta mikirigisi ona mikirigisi raihi thie kagarwanagio uguo arahuthagira ambunge uguo kamera thie muhitukia finance bill ino kia hinya ambunge no magathi makahitukia mamutwarira saine ri agathie akamere drop etwe mbaga kwiraia atige hagira ambunge. That is a William Ruto noguo niguo areka Rigathi wa Gachagua kamwira thie ukarugamire nyumba ithario riu Gachagua utige mundu muge kimwe ni Ruto wana ucio tige mundu mugi William Ruto no akuhagire na thaici ni hagirite Junet na akahagira mundu gwitwo Joho mathi magatuko makaria kiundu as you speak Junet na mundu gwitwo Joho ri maoneka maithini ma Kenya maoneka mehana takataka nundu wa miario nundu wa miario arama aenda kumatua ndangari such that ona takorwo mamweherera mathiku raia makarugamagite mukivia ori gutire mundu ugenda guthikiria Joho kana Junet mundu na mutomo ya Kenya. So ara make sure by the time madropete mamweherere egutiga matua ndangari and that is a William Ruto for you. So you never know no korwo Kindiki kire gitumite korwo kienda agithie kanitha kivia ke kana agithie mago na kivia ke akawa kia avoid William Ruto ri no korwo hena gacirarati ndikiro ka William Ruto ni William Ruto guthie gwika ringi the Don Kiwak na kia kona mundu ni enda kunina ringi wega kararia na no korwo friction irakiuma hau tondu William Ruto wa gwitikira urute Don Kiwak urute wira wa Don Kiwak agutwe ndangari mutiguanaga. So no nginya witikira gutwe ndangari akuhuthira takataka niwe mukoro mukiguithania riu no korwo maybe Kindiki ni arakirega no korwo friction irakiuma no mothe kenda
nĩ atĩ thabarĩ ya William Ruto ya kũinũka maũndũ mothe nĩ maramĩbĩva ĩgakinyanĩra. Na gwakerirwo Muthoni nake agĩkĩrũgama agĩkiuga lisemwaro lipo na kama halipo laja. Koguo wĩkwanji kũigua ndeto cia mũhu tondũ ona ũhoro wa kũgagũra Gachagua wanjirie ta mũhuhu ũguo. Nyau moiga kũresign ndigwĩciria. Na tha ici he andũ nginya no ũkona mũthenya ũngĩ wa gĩkeno Kenya ta mandũ mangĩigua atĩ Kindiki resigning. Koguo rĩ ũngĩthĩnjwo mũno ona ũhoro ũyũ wĩgiĩ Koima na ndegwa cingĩthĩnjwo mũno nĩ celebration. Ona ũhoro wĩgiĩ atĩ Kindiki mahota gũkorwo matiratwarana wega na Ruto rĩ kohota gũkorwo no kaũndũ kama. Koguo tũtigakahũthie na tondũ tũgakorwo ha kũmwĩra maũndũ macio mothe rĩ tũtikĩhorere o hau. Rĩu rĩ ndĩrenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ IEBC. O mũndũ nĩndĩrona nginya Gachagua ira nĩ araugire ũhoro wĩgiĩ IEBC na andũ aingĩ mũno nĩ mareyũria gwa kahinda gaka rĩ nĩkĩ IEBC ĩtakĩrĩ ĩrakorwo formed kinyagia thaa ici. IEBC na tũtikwaria mũno ndeto ciayo tondũ nĩ twahutĩtie last time na twekĩra eroreri ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩgĩthondekagwo na tũkĩmera nĩ president ĩbatiĩ kũmĩthondeka. No ũkĩhetwo executive orders no rĩu thaa ici kũringana na kĩũndũ kĩrĩa kĩraimĩrire mũthenya wa ira rĩ ahunjia nĩ manogete gũtirĩ IEBC na nĩtũronire nginya mwena wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ maraiga hihi nĩtwenda IEBC na Kenya othe nĩ marakiuga na nĩtũkumĩra maandamano okorwo mũtigũthondeka kamĩtĩ ya IEBC. Njuge nĩ William Ruto ũstĩnjĩte kaũndũ kau it is by his choice gũkorwo tũtarĩ na committee ĩyo tondũ disagreement iria ciarĩ kuo nĩ wĩiguire Kalonzo Musyoka nĩ araugire na nĩ ekugĩte ũmũthĩ one manominatire mũndũ ũrĩa mendaga kũ present as a political party. Because despite Wiper gũkorwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Azimio it is also a parliamentary party. Ũguo nĩ makĩrĩ na kanya kĩwatho ona o makĩnominate mũndũ wao ũrĩa gũikara thĩinĩ wa panel ĩyo ya kwamũra kamĩtĩ ya IEBC. And therefore mũndũ ũrĩa mamũrire ta Wiper nĩwe ũkoretwo agĩpingwo nĩ mwena wa thirikari na ũhoro ũcio magĩthiĩ nginya igoti-inĩ na magĩthiĩ igoti-inĩ rĩ I think Wiper nĩ ma-comply na court order within the 48 hours makĩ-submit rĩtwa kũrĩ speaker wa assembly rĩrĩa makĩiguithanĩirie na ma-submit rĩtwa rĩ speaker na president makĩ-collaborate make sure nĩ gwekĩrwo injunction ya appeal igoti rĩa Kiambu. Ũguo nĩ kuga gwekĩrwo appeal rĩ matua marĩa megũtuĩtwo nĩ high court makũhe andũ a mathaa 48 maheane mũndũ rĩ matiagĩtuĩka stand. So no njuge William Ruto na Wetangula nĩo mastĩnjĩte kĩũndũ gĩkĩ. Na one of the biggest fear nĩ atĩ thaa ici kwĩna ithurano irabatara gũkorwo cigĩkwo thĩinĩ wa some of the constituencies iria mbunge magĩkuĩte na arĩa hihi rĩngĩ makĩamũrĩtwo magathiĩ thirikari-inĩ meta ma minister. Njuge William Ruto na guoya tondũ nĩ ũkũririkana last time thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩguo amenye nĩ aruzĩte popularity ambirie agĩte by election ciothe iria ciekagwo. And therefore William Ruto ũmũthĩ gũkorwo kwĩna IEBC gũtirĩ by election ona ĩmwe kĩama kĩa UDA kĩngĩcinda kana Kenya Kwanza mangĩcinda ona ODM gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe mangĩcinda. So I think that is why William Ruto arageria kũ buy time ndagambĩke kamĩtĩ ĩno gwĩkwo ithurano ambie kũruzi constituency 8 Kenya yone nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũthiru nĩ tondũ kũruzi by election ĩkũhana tarĩ dipstick ya gũgĩthima ũteti wa harĩa wĩkinyĩte. And therefore if there is anybody to blame for us as a nation going without an IEBC commissioners it must be William Ruto and his cows. Na hau andũ aya hau ha IEBC andũ marenda gũthererwo mũno na nĩ twagĩthererwo tondũ na Kindiki nake nĩ arakĩrithĩtie ũguo kaiga nĩ injection ya igoti ĩgĩtũmĩte gũkorwo gũtarĩ na IEBC na Gachagua ndigwĩciria na metho no makorwo matiũhĩgĩrĩire matiramenya ũguo atĩ nĩguo makorwo magĩ question na nĩ wega ona niĩ ndĩ Mũkenya no njarie na ndirona hehega twatigia mĩaka ĩrĩ na nuthu thaa ici tũtirĩ na IEBC na 2027 nĩ tũra expect gũgakorwo na gĩthurano fair. No ĩkorwo ĩ plan ĩmwe by the ya gwagĩthoga gĩthurano kana ya gũkĩogokia gĩthurano mbere na ndiũĩ kana mwecimu gĩthurano ona constituency ng'eni nĩ tũbatiĩ gũkorwo na constituency ng'eni gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 tondũ mĩaka 10 ya kũ-review boundaries nĩ ĩrakorirwo yathira na nĩ watho gĩathanĩte after every 10 years IEBC mageka boundary review. Rĩu gũtirĩ IEBC ũguo boundary review ndĩngĩkwo ũguo nĩ twaprorongerwo andũ ta ithuĩ a Ithanga kũrĩa Kakuzi Ithanga sub county nĩ tũrabatie tũneo constituency tondũ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa Gatanga constituency na rĩu tondũ Gatanga nĩ nene rĩ nĩ twakĩamũranirio tũkĩneo sub county itũ ĩtagwo Ithanga Kakuzi sub county nĩ rabatie tuo constituency. Rĩu ndĩgũtuo gũtirĩ IEBC ũguo tũgũprorongerwo ningĩ mĩaka ĩngĩ 5 just because William Ruto nĩ mũteti mũndũ mwĩyendi mũno. Wa kerĩ ngwĩre gĩthurano gĩtingĩcenjio tondũ date ya gĩthurano ĩ thĩinĩ wa
gatiba uguo yo ndiri hindi ngicenjio iko utai na IBC riu William Ruto ndena choice no nginya angemekira he doesn't have a choice no nginya angemekira na nikio ndaigua hujia actually marekire kama tondu hujia mamwete I think a maximum of 14 days or 12 days akorwo oba committee yo na I'm very sure wiki kire cigithira ko ata miumbite ri maandamano maria mekwoneka Kenya matiri monekana no nginya atuhe committee ya IBC tondu tutingeikara ugo ta bururi and it is not actually by the way it's not a favor it is a demand ni right ya Kenyans ukorwo kwina committee commissioners IBC thini wa office throughout it is our right atongoria ya IBC ri kama thura gwatia kana guthiaga atia ni kiria ni stakeholders ya mathondekaga panel ya panel ya thondekwo ni stakeholders ni political parties civil society makanitha professionals magithondeka panel ya committee committee nayo niyo icokaga riu igaki advertise positions ira cikirikuo andu mageka application waikwo vetting finally maretwa magithie bunge makitukio president nake agikira kirore iyo ni ukoragwo process but in all this mundu uria utongoragia leading from the front is the head of state uguo without head of state gukorwa kionania good uria tukorwo twina committee tutihinde tungikorwo twinayo but for so long as anataka it can even be there as early as next week na nikio uroni akirwo tiri rigathi gacagwa mwambunge na utuko na kamutangitengeria uhoro wa IBC uguo muragitengeria uhoro wa rigathi because it is also possible no ru William Ruto atengeragia ri ahita kiria arenda kiria tarenda ndahitaga gwika atia William Ruto ni mundu uria riri describe wega ni mundu uria ungirarage kuhurira murango ni mundu ungituma ihie gwaku utuko irara kihura mabati waku na mirango na mahiga utuko mugima ndukone toro na gwake mwacemani nake haria barakuria atiri how was your night that is William Ruto for you Niamenya nduhingite ritho ni maundu maria ni andu aria gutumirwo tuko makwagagie no mwacamani haria kugeithania mirire bio akurie mwathani agocwo how was your night umeraraje etwite muthamaki very holy that is a William Ruto for you na nikirona maundu ni ma mothe no ni mikora yake Dennis Tumbi arabure Mukaronzo thina maundu ma ABC no ni maramenya William Ruto maundu maria ekite behind the scene utigakona committee na nikio ni mundu uyu Kindiki ni aramirwo ni kuhenania kamera-ini araigire there is a Kenyan wikite injection thini wa igoti no ndanagweta ritwa Kalonzo ndikanonyita so ndanagwa mwena wa Itumbi wa propaganda to yamene maheni na ndangirendie ningi gukiuga gukana ta makararia tondu akiro thirikari-ini no arakiumiria somehow ta egatagati ndanenda gutengura thirikari no ndanenda ku justify ati ni mane Kalonzo wikite injection uria Itumbi enda gutua so Kindiki ndanaimira wega na support na marakara marakurio makironi deputy president makiri namo ni marakara ningi magikome make ani mena marakara William Ruto na Kindiki akoneke na stress na ihoru of course twagire gutiri hindi mangiria mbia citu na makoma makarikia twagire macagure undu umwe guturutira wira na kihoto na watho na marumire watho na makeni ya Kenya no mararage magithuria ni kuhuna makoma makarota nginya maco ni gukira ni thayo no makiremwo ni uguo matutongorie na githurire no twagire matirio na gatoro ironda cia nda metere gukomena answers matirio na gatoro marikara maria arakaru marikara mafurite ona matuko magutwane megukunyihanyiha ni tondu wa mito gubathuka ni marakara so ni marakara ma Kenya maratuma gukomena marakara macio ni mahoya maitu na maundu maria matwikite and it is not going to be easy it will be a rough road tatara wana Kindiki akurizaini akinina miaka 3 eko na abue watch out watch out ndwathaka na ciira indo ciana iroragia itina rimwe kindu kino ni kiuru muno kiranagenerwo Akenya maranagenerwo muthenya ni tondu uria mbia cia irahuthirwo uru na uria kihoto kiao kinyitetwo migwate kana uria kihoto kiao kiripitwo ni thirikari tikanwanyita maundu macio nimo maratuma marakara ma mothe na inegene ya Kenya ici mundu nikiona cikuruta mbue ciothe ciri imwana ikuruta mbue matio na toro makarikia marutete mikiha ya marakara ona matuko mao no maratiruka na barabara ni hiyo for so long as ni maugire matiguthikiria muingi koguo na tugithie tukirikagiriria ni turonire muhunjio mwara akiugire ati gutire uria mungiuka mugaturuma ningi mugoka mugatuhe milioni 5 ndika ni ronire kabindi kau na no nginya ati mutangathe na no nginya mutangathe na ningi ni turonire ningi kanitha o ingi kiuga ati matigegeria gucokia mbeca na kanitha wa Pefa uraigire ati matiu ni sadaka iriku njuru kana ni sadaka iriku njega koguo matire no tiganu ucio na maraiga matwarirwo sadaka ranya matikire magitwarirwo na tukona gukiro na hunjia marakienda sadaka igitwarwo tondu no matiramenya ni iriku njega na ni gwitari njuru munjio ciraje irari I think ni student wa barathe no itihoteti tondu arekire exactly what tugaga
tondu kurikana hindi twaranirie atiriri president yoka kurehe milioni 10 kanitha-ini na kanitha cio atwara milioni 10 kwina ayuthi me mucii matarathie thukuru tondu marekcia ni magomete future ya ciana icio ri nayo atia so ni anoririe kiuria kiega muno rau atiriri waturehera milioni 5 kanitha-ini na twina andu 700 thiini wa kanitha maikarite thi magikwirorera maraire mahutie ni ng'aragu ni tondu uria uremetwo ni uthondeka economy that was a good question from that pastor na by the way the pastor ucio no nyende ndimugurire gacai no nyende kuria pastor ucio gacai na ni araririe wega muno that's a good example twagire bia cia wici ni tigo toro kanitha-ini na and the only way thaici andu aria mangituhonokia thiini wa gwati uyu kanitha ina stake nene muno thiini wa bana turarua tondu kanitha thaici ahunjia tondu atati ni makigũrirwo mabunge ni makigũrirwo ri kanitha thaici no ingikorwo very much independent mapasta metekire kwiyumire riu tocio marie mategwitigira matetere muingire matongoragia aya maraiga ati gutire bia magicokia aya maraiga ni mekuria ciothe cioka ndamurie mutikana makio ni andu a muthemba ucio ngimwira tukunia twi thiini wa siasa komerera ciikuo siasa-ini ona kanitha-ini ngimwira kwina kunda ngutumena kwina komerera tondu kwina mikora yetuire mapasta ikiona yathi kuiyaga andu na micinga ni kuragwo ni thirikari riu moire micinga makihitha Biblia-ini Biblia niyo makuaga mucinga wa kuiya andu makanitha-ini ndikamanyita na mahuthagira Biblia o gwakia kumanipulate andu meciria kumatwara uria gutagiriire mature mamariaga mbeca na muhunjia wothe utongoretio ni mbeca kanitha-ini ucio ni muici wa mucinga akehitha na Biblia akamihũthĩra tari mucinga gubaraga andu athaici mundu arugama na mana kihoto na kiugo kia Ngai mundu wiririire gutwara andu matu-ini ti mukoroku atongoragio ni mbia atwiragiria kihoto na akarugama nakio no ungiona muhunjia wothe uraiga angigirwo kihoto mwena na mbia mwena we guthi kwi mbia iyo ni njakara ya mucinga ikahuthira Biblia ta mucinga gutunya andu and there wako wengi ni acio raigwa makiaria uguo no ni ndikimetigaira ndamwirie hindi ngi niona ndirabatara magathika ndina ciana njiarite na mundu athika one ciana ciake na otha iciri tukiaragia uguo ni ukwaririria afu tucoke kwi mweshimwa KK ndiona mundu wikaine ta Kanzedena uria riu ni agikoragwo mwaria wa thirikari ya Uhuru ni andikite uguo hago President William Ruto pays a courtesy call to former President Uhuru Kenyatta at his Gatondo home. The two leaders discuss issues of national interest. Hihi President William Ruto ri niki angikorwo akiethera mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta gwiciria haria kinyete ri he handu hakinya ukoria mundu atiriri na tondu ngerona ni warugite ri wambitie nditiha niguo hote kumiruga so gwiciria at first William Ruto ni arona gata akoragwo na mutwe very super na kona tari mundu very mundu ta wina mundu very intelligent ati ndarabatara Uhuru wa Kenyatta no atongorie bururi comfortably without even the support of His Excellency Uhuru Kenyatta no riu hari hakinyete gwiciria thite kona ati na gabuku gaka ndecirige niko gekundongoria gaka gatina noti ciothe riu hiringi ota mundu ageciria ethe Uhuru wa Kenyatta amuhoe noti amuria atiri wakinya haha ri wekaga atia wakinya haha wekaga atia maybe no kone kiathieta ringi kumuhoya mawaitha na namba igiri William Ruto no mukora ndi mura ni mukora na he hindi atweririe ati he hindi ndi ni mutati uri koigire atiriri ati Raila angigakorwo ho mukihoya mutikana hinge maitho tondu ya ni mukora riu mundu muthaici mukora riu ginya ukira Raila ni William Ruto ti mundu tutangihoka kwa ukorwo athie ehithite nao etwite ka mundu kega athie kwi mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta niguo acoke andu ake ma spread rumors atiriri thirikari yake ni ranyitanira na mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta ndikananyita he's so desperate as we speak uguo ni arenda mundu ungi mu sanitize kwa hota gukorwo hiringi thabari yake ya guthie Gatundu gwetha Uhuru wa Kenyatta ri arenda tondu enda image ya Kenyatta igerie kumu sanitize na gu sanitize thirikari yake akioneke hi riu gitambia riu ukihoya mawaitha kwi Uhuru uguo maundu mari areka ni mari Uhuru aramwira uguo no njire ya Kenyans o tora twarikanire haha uguo tukiuga ona angikorwo William Ruto agira mawaitha gwa baba mutheru kana kwa Maria for as long as ndareka kihoto uria muingi urenda ona guthie gwa Kenyatta onathia kohe Kenyatta ndigi iratu ndigi akenya zimutigatuke compromise mundu matubangite makuinukia mundu uyu iyo thabai ndingikatia iyo ndingitira guthie gwi Kenyatta akenya mutigetigere ku brain wash on William Ruto because he can also use that takaundu ga kugeria guthambia akenya haki amonie thirikari yake ni sanitize ni Uhuru wa Kenyatta kana maundu mari areka ni Uhuru wa Kenyatta uramu advice
na hihi rĩ nĩguo mwake mũcuma tucokerie kĩũria kĩngĩ rĩ hota hihi tuge ahote gũconvince Uhuru wa Kenyatta nake Uhuru wa Kenyatta aĩtĩkĩre kũmũnyita guoko hihi ũrĩa makwĩra Kenya nĩ magũthikĩrĩria tutigũthikĩrĩria tondũ Akenya magũthikĩrĩria ndakuria atĩrĩrĩ marũrũ marĩa mena Kenya thaa ici nĩ marũrũ not permanently attached to any politician. So in this case marũrũ ma Kenya kana kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie nĩ mũthingi wa kuuma kĩhoto kĩao, nĩ mũthingi wa gũkorwo maũndũ marĩa mangĩenda timo marekwo, nĩ mũthingi wa thirikari gũkorwo ĩtekũmathikĩrĩria ĩkorwo ĩkĩmarakaria. Njikara wanyita so kana nĩ Uhuru gũka anyite William Ruto guoko mathiĩ me thabarĩ ĩmwe, kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũgũka anyite Ruto mathiĩ me thabarĩ ĩmwe, kana nĩ baba mũtheri kuma kũrĩa Rome oka gũka anyite William Ruto. For as long as William Ruto ndareka maũndũ marĩa Akenya mabatairio nĩmo, gũtirĩ ũndũ ũrĩũka William Ruto atuĩke sanitized, kana gũtirĩ ũndũ arĩka Akenya mamwĩtĩkĩre kana mamugĩre ngemi. Take that to the nearest bank. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa KK kota gũkorwo ĩno nĩ strategy ya mũndũ ũĩkaine ta William Ruto gũkinya kwa mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta mbere ya Rigathĩ tondũ nĩ gũkoretwo na kwahota gũkorwo Rigathĩ no ahota gũthiĩ kũhoya mũhera. Hihi ĩno nĩ ta njĩra ya kwa attack mbere. Aca ĩyo tio mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ arakoretwo agĩetha mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na njĩra nene mũno nĩguo magĩthiĩ kanitha nake ũguo. It's just about political interest tondũ nĩ maramenya gũkũ Mount Kenya ũrĩa gũthiĩte na nĩkĩo Kindiki arethaga mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta makorwo magĩthiĩ nake kanitha-inĩ ũguo na nĩ akoretwo akĩmwetha na njĩra nene mũno. Rĩu na gũgĩkinya atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ũrahũrĩra former president thimũ rĩ actually nĩ ndona nĩ gũthiĩ athiĩte kũu amwethire kũrĩa Gatũndũ nĩ gwetha aretha njĩra ciothe iria angĩgeria gwĩsanitize kana gwĩcokia mũingĩ-inĩ wa Mount Kenya tondũ nĩ kuma ingata Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũkoretwo kwĩna rũmena rũnene mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria na rĩu njĩra nyingĩ ciake ona angĩkorwo ena kaũndũ kega gũtirĩ mũndũ ũngĩkona tondũ njĩra ĩrĩa atũmĩrire ya siasa nĩ yarehire a lot of political instability na ĩgĩkorwo rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ trust William Ruto na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo arageria gwethera mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tondũ nona weekend ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ ũronire Uhuru wa Kenyatta mena mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Uhuru wa Kenyatta nĩ akoretwo agĩthiĩ ũhiki wa gwĩciria nĩ wa mwanake wa Kalonzo Musyoka wa mwarĩ wa Kalonzo Musyoka na nĩ turonire Uhuru ndarĩ na thĩna na Kalonzo Musyoka koguo nĩ aramenya wega mũndũ oko Uhuru nĩ aragĩtwarana na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ kũmaanisha kwamba mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo William Ruto nĩ aigua threatened na akaigua threatened mũno tondũ nĩ wakĩmenya onake Kalonzo nĩ akoretwo akĩrwo nĩ mararuta wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua koguo aretho njĩra ciothe o toguo ndakore nĩ maramwethete mũno nginya mathiĩ nake kanitha mageri go sanitize no gwĩciria William Ruto maũndũ marĩa ekĩte maingĩ nĩ ekĩte maũndũ maingĩ moru na nguga gũkũ kĩrĩma-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto especially gũkũ Mount Kenya tondũ ona mũno ti atĩ nĩ gwĩka mũgarũ na maũndũ marĩa erire andũ aroka gwĩka. Rĩu heka video ndĩronire gagĩtrend mũno nĩ kũiguĩte mũkĩaria ũhoro wa ABC na ABC ũhoro ũrĩa arageria kũrehe nĩ wa succession politics tondũ nĩ arenda aga control gĩthurano gĩa 2027 nĩ arenda aga control gĩthurano gĩa 2032 na nĩkĩo aracerithĩria IEBC tondũ nĩ IEBC ĩranaga within a certain period of time or within a period of 6 years. Rĩu nĩ aramenya angĩ mĩceti wega akorwo na chairman ũrĩa warani gĩthurano gĩake gĩa 2027 nĩ aretha njĩra cia 2027 na 2032 ĩgũkorwo the same person koguo nĩ aramenya ona succession politics rĩ nĩ agacitiga na nĩkĩo ũronire heka video karatrend mũno karonekana William Ruto agĩka 50 meter race gaka ga gũteng'era ũkona ateng'erete ũguo no Kingi no arahota ona arakorwo amũtigĩte na njĩra nene mũno akamũhota no tũrerwo nĩ William Ruto wahota ũguo rĩu it's a very good reflection ya 2027 ũcio nĩguo ũkorwo ũrĩa marenda mageka. Ngiuga that 50 meter race nĩ irakorirwo ĩkĩdefine mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ ũngĩhenania andũ nginya andũ marona na maitho ũndũ tũrona na maitho biũ nĩ wahotwo no nĩ ũrerwo nĩ wahota ona MC ũcio ndĩronire MC ũmwe
nĩ MC wagĩrĩire arorwo athuthurio arorwo kana ena mũtwe mwega nĩguo atanaheo wĩra wa kũ MC rĩ nĩgũkenia mũnene kuga nĩ mũhuko ũrĩa arakenengeretwo ndikũmũtuĩra mũno no ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa William Ruto akoretwo agĩathana nayo Kenya njĩra ya maheni tondũ ko karĩsta kau no ũhenania 50 meter race mũndũ ũcio ti mũndũ ũngĩtrustwo nĩ mũndũ na nginya kũgeria gwetha mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta na no nyende Uhuru Kenyatta amenye ndakagerie kũgwa mũtego-inĩ ono kwena interest ciake cia gĩbiacara ndakagwe mũtego-inĩ wa mũndũ gwĩtwo William Ruto tondũ o ũguo wĩigure mũhecimiwa akiuga William Ruto is a very very smart politician ũgĩgũtũmĩra andũ na ihenya mũno na ndagĩka ya mũthiaga gũtua ndangari mũndũ araremirwo gwĩka ũguo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa Rigathĩ aramenyire mũndũ ũyũ nĩ ekũndũmĩra arandũmĩra nduĩke kĩndũ kĩrĩa iterire andũ ndĩrenda gwĩka Rigathĩ agĩtuĩka wa kweherera na ona mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta ndigwĩtĩkia no atuĩke tricked nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto koguo William Ruto has no chance tigo oke we mwenyewe sanitize kũrĩ andũ eke maũndũ mererire andũ tondũ we nĩ mũira nĩ athiaga kũndũ nginya kwaria ũhoro wa nyamũ icio cia bottom up economic model athi kũgweta mama mboga na boda boda ũkona andũ nĩ manji kũmugĩrĩria koguo nĩ aronekana his manifesto ĩrĩa areheire andũ ti areka thaa ici areka mũgarũ biũ na maũndũ marĩa erĩire andũ thank you by the way ona comment inĩ ndĩrona andũ makiuga atakuja na nani kuna must go ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ na no wega Akenya tũmahe confidence mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ mũkora na ndakora nĩ mũkora mũru mũno ũguo ũngĩrora icera rĩake rĩa gũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ mũndũ ũcio amba kuonania already nĩ mũndũ very desperate nĩ mũndũ desperate ũretha ũteithio o kũrĩa guothe ũngĩoneka number 2 no akorwo na kĩrĩa gĩatũma atangatengere Gatũndũ rĩ no akorwo Raila nĩ amũtindĩkire mũno Raila demand Raila amũigĩra metha-inĩ tarĩu hena gĩtĩ kĩa interior gĩbatiĩ kũneanwo Raila arenda neo so demand ya Raila igĩra metha-inĩ ũkona cingĩhire mũno Ruto nĩ mũtindĩke kona-inĩ ageciria atengere gwĩ Kenyatta ona kana Kenyatta nĩ akũmũteithia ĩ amwĩra ũrĩa mũndũ ũcio andiragwo nake tigana wanyita ũndũ wa gatatũ Kenyatta tondũ no mũndũ onake rĩ kahota gũkorwo rĩngĩ nĩ aigua kawiru ona ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua etĩkĩrĩte agetĩkĩrĩka ground ahota gũkorwo nĩ araigua kaũndũ ngoro-inĩ gakinyongo ĩtũ nĩ no mũndũ akawe Rigathĩ rĩ kwathiĩ atĩa kĩrĩma gĩothe nĩkĩmwĩtĩkĩrire nginya nĩwe geteire amahe direction so aikorwo Uhuru wa Kenyatta atonyetwo nĩ kawiru kau ga kũigua Rigathĩ wiru tondũ ground nĩ mwĩtĩkĩrĩte mũno rĩ ageciria akenyite William Ruto nĩguo makirĩte perception nĩ wa meciria ma andũ akĩrĩma Ruto nĩ tambia kũnyitwo guoko nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩguo magania Kenya rĩ no korwo hingi makĩhũthĩra njĩra ĩyo but I want to tell them thĩinĩ wa camera that idea will not work kĩrĩa kĩrĩhonokia William Ruto ti gũtengatengera Gatũndũ athiĩ akageithie Uhuru wa Kenyatta arĩ hĩndĩ aciarwo kĩrĩa kĩrĩteithia William Ruto ona ti Gĩbakĩ ariũke ũmũthĩ kaburi-inĩ amwendose kĩrĩa kĩrĩteithia mũndũ gwĩtwo William Ruto Akenya mamwĩtĩkĩre na iguithanie na andũ akĩrĩma nĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe amerie to the letter acoke atige kũhũthĩra gĩthũri kĩu gĩake ahũthagĩra athikĩrĩrie Akenya ũrĩa maraiga arute wĩra ũrĩa twamũtũmire kũrĩa State House ahũthĩre igoti rĩa Kenya wega amahingĩrie kĩhoto kĩao ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrĩhonokia William Ruto no maũndũ maya mangĩ mothe ona angĩruta nguo athiĩ abatithio nĩ baba mũtheru hatirĩ ũndũ nomwe ũrĩcenjia ndikananyita hatirĩ ũndũ nomwe ũrĩcenjia ona angĩtonya karia-inĩ abatithio gũtirĩ ũndũ nomwe ũrĩcenjia na marakara marĩa Akenya menamo gũtirĩ ũndũ ũtĩrĩte na Kenya ndĩmwĩre mũno mwaco bũrũri wa gema mbica icio mũkuona cia Uhuru wa Kenyatta makeithana William Ruto itikaraise emotions itikamũcenjia onakĩ o harĩa tũrĩ gacĩra karĩa tũragerete ithuĩ noko tũgerete icio maũndũ macio tũtiũĩ ona no korwo megũcemanĩtie kwarĩria biacara ciao kwĩna Akenya marararĩra Uhuru ndarararĩra William Ruto ndarararĩra William Ruto ndarathomithia ciana Uhuru wa Kenyatta ndarathomithia ciana ithuĩ nĩ ithuĩ tũraigua pinch na ruo rwa economy ĩrĩa thũkĩtio nĩ mũndũ ũyũ ũguo ngeithi ciao na William na Uhuru wa Kenyatta gũthiĩ kũmwetha Akenya itikamũcenjia ona sisi tuko pale William Ruto must go safari ya Sugoi is unstoppable liwe liwaro for as long as anatumia kifua safari ya kwenda nyumbani is unstoppable ona angĩthiĩ kũgĩra Gĩbakĩ kaburi-inĩ harĩa athikirwo amũriũkie oke amwendose kũrĩ andũ akĩrĩma walai bilai hatuwezi mkubali kama watu wa mlima Kenya nyumbani you must go ero rĩ tugaga
maundu no twarie no maundu tutingirikia no tanarikia biũ ri na riu haha no nyende mheshimiwa KK haha ruto riu ni akigeretie tondu turakionire riu William mundu ukiukeneta Gachagua kiri na ugitiri riu by the way thirikari ringi kimuhete ugitiri kana ni ekwiyethera kamwe macina rika ringi no tikire ugitiri wa Gachagua na ndirona ta thikagiriria cio ino itu tondu ni twakiugite ndandi kana eka indo tugite kambe kumira twamirite kambe kumira muingini niguo mheshimiwa akiaria twamirite kambe kumira muingini ambe acoke boardroom esiri horo ugitiri wake tondu mikore no thaici ni manicite kumuraga na nwi ndanaimira muingini ona ha ginya ria turonire ugitiri wake very much enhanced koguo cio ino no tuge ina impact na ni twaragia andu magatuthikiriria na Gachagua ni aroragira ona Uhuru ni ndio nake ni ekwambia na by the way tondu ona Uhuru ni ambia kumira siasa ino na Uhuru ni arehithite chini ya maji riu koguo ni tukorwo tukimugweta maita maingi niguo tondu ungiona riu ambiti kwiyumiria uguo na mbere araigite mina angalia tu TV na riu niwe tukuona TV ni na ungiona ambia kwiyumiria uguo ni kuga ni uko active politically na koguo nake no turiko tukimwaririria maita maingi yes mundu gwetwo maybe ne thirikari gucokia security kana ne kwiyethera yake iyo ni security yake aretheire ona ngirora andu acio ndirigwa maretwo special unit kuma kundu gugwitwo Israel ni andu trained very highly trained riu guka kugeria kuhana ta urenda kuhutia Rigathi wa Gachagua ni ukwagwo na we ni uraiguire ginya miario-ini yake ekuria mwiki akiuga we ona ni oi anake ni maramurora ta anake ta ithuĩ twetagwo Mount Kenya Defence Forces twi maitho muno na ithuĩ kumurora na ku make sure ugitiri wake wi iguru koguo ona riria twathie kundu kwina igongona turikagia maitho guo mundu angigeria kurehe kierehere kuu akonio ru ni ru tondu ithuĩ turi andu a thayu na koguo ni njui jakara icio ciatumitwo guka kumuhura citingĩtĩkĩra gukuhĩrĩria gutiri mundu utendete muoyo wake na ndungithii gukua ni undu wa ngiri igĩrĩ icio uraheo kana ndaigua maheagwo nga ngiri 5 ngacigana ndungithii gukua gute muoyo waku ni undu wa mbeca ta icio koguo mundu angiona ugitiri ucio Gachagua aragiire naguo ni ugitiri ru gutari wa itheru ti uri arahego ni thirikari ate makahe orders makerwo ati tainuka itigana ira mundu ucio riu ana ni ake hindi ciothe koguo mundu ureciragiria no weke undu wothe wa kwenda kuha mutongoria witu kaba wethete wira ungi tondu tutirenda kuona mundu akiona uru kaba wikite mwena witu riu witikire guka kugitagira munene witu ugetikire kuhenio na gutumirwo uru tagakunia itikira gutuika mundu wa ma na gitungati kiama kia ruriri so thank you very much na ndirona ta tuguthie na mbere muno twiraga a Kenya no akeigua mheshimiwa maririkani ure tugire maririkanie tugire atiriri andu aitu turi muririkanagio muthenya ati mubunge wothe wakararirie muingi agithia giikia kura ya finance bill ya yes we Wanjiku uthine biu utuike kindu gitari kieneno mo nginya guthomithia ciana ciaku na kuirera na kuihe githomo kiega mubunge ucio ndagacoka ona angikarehwo ni Maria Mutheru kana anyititwo guoko kana arehwo no ndagacoka mubunge wothe uragararire kihoto kia raia araingata Rigathi wa Gachagua mugaru na watho iyo ni komerera iyo ni kuda ngutume ucio ni mundu ungikwendia we Wanjiku na endia ginya ciana ciaku nundu wa irio ciake cianda ucio ni mundu ungendia ginya muka na ciana ciake niguo one irio ucio ni mundu tutagathura giti William Ruto nake ona angithie riu gwi Kenyatta athie mageithanie aima gwi Kenyatta ona mzee Jomo Kenyatta the first president wa bururi angirio kamena Gibaki moke othe manyitane mamwendos Mount Kenya tutio William Ruto tutikamuthura na bururi wothe wa Kenya tutikamuthura ni tondu wa maundu maria atwikite agituragira Gen Z akoretwo agitongoria na githuri agatuma kihoto gitu na agacoka akanyamaria bururi economy amituangite akamituanga arenda we Wanjiku we na ciana ciaku muthinikane mutuike ahoi ure mo nginya ni guthomithia ciana ciaku mundu urathaka na future yaku Wanjiku na agathaka na future ya ciana ciaku ri ungimwika ati akorwo ni we ni woe kura wikara we Semba 2027 stage ya mbere ni Sugoi William Ruto tukamuinukira kari kara gatheti kara gathi ya 11 na gaticeragirwo hatutaki ujinga no nige agikira Kenya na turaigire na turarirwo kindu kia UDA tungihuthira no angaticio kindu kia UDA tungihuthira no angaticio hatiri kindu kia kara ya ero tungienda kuona thiini wa kirima na mwaka mweru Rigathi wa Gachagua ni aratuna direction na gitwa direction ona ithui twina igongona ria ku make sure officially
kihiko kiagema na UDA ni giakinya muthia uguo akorwo wina nguo utigitie handu ya UDA umeige wega muthenya wa kunina officially kuraga kihiko kia UDA na bururi wa gema muthenya ucio nitukumutangathira ni uriku na mugoka na nguo iria ciothe mathaga maria mothe mwatigitie ma UDA mugoka namo tukamahura kibiriti uguo mwiroreri ndiona ta twina undu ungi tungiongerera na maci postete akwanja abunge a mwena woria nginya Facebook ndiraikuruka nginya wakinya meri utonete nicio ciothe irathi abeti ai si ndiagikora how desperate they are Uhuru wa Kenyatta mwenye ona ndaretie ici no mbica tu mahurwo ndangigicererwo ingate mugeni ndangicererwo ingate mugeni he's a former head of state ni twonaga mbica cia mundu ugwitwo Uhuru agithi gucera mundu ugwitwo Moi agithi gucera mundu ugwitwo Kibaki ni twonaga mbica cia Kibaki agithi gucera mundu ugwitwo Moi so it is a culture a sitting president gucerera former president agikorwe muoyo so ugo William Ruto athi gucera Uhuru wa Kenyatta na mahurwo bisari Uhuru hajaongea hajasema kitu but you see how William Ruto cows are so desperate ate malaika atofisa to Uhuru mahurwo hau ate Kingpin ameongea that is bullshit that is nonsense Uhuru Kenyatta hajaongea hajasema kitu hizo ni picha zenu how desperate you are Kingpin ataongea na ataongea January Rigathi wa Gachagua no na ataritie Wanjiku niwe uraria wa Kirima si Uhuru anaongea hata si Rigathi Wanjiku niwe uraiga hataki William Ruto hata mumkaange mumweke choma mumweke kachumbari mumwekere ngimahio Wanjiku wa Kirima dada William Ruto come rain come sun tutaki ujinga sawa ni arakarie mudo wa support William Ruto agirwo guthio thibitari guthimwa niguo andu marakiuga kuria comment-ini no riu ri Jumamoto tugokorwo tukirikiria hau uguo tondu tutie na maundu maingi ma siasa na megie economy tuga ona tungiaria tuikare ha mwaka mugima tutingirikia nikio tukurehagira show ino tugakurehere wengi na turehete we show by the way nyingi na maundu maria maingi tukorwo tukiririria show-ini citu maingi ni magikorwo makihingite tondu no nya nginya atongoria cio no maratwirorera atongoria cio no tu show iria Mount Kenya gwa thaici iria iraria ma fio exactly no tagi compromise no tagi compromise tondu ndiraigua nginya kwina mubango wa influencers na ni kugurwo na ithio tutingigurika na mbeca to ithio no nginya tuikare haha tugitetera muingi tukiaria ona tigutetera muingi kwaria ma uria muingi ubatarite gukorwo kirwo kuria wahenio tugoka haha cimwe makawira ma na ni ngatho muno niwe werorera nginya haha uguo na ngwire tutuya wiruri wa kawaida guka tuwe werorera nginya haha muico na ni wega ni ngenamu ni tukenaga muno ni gukomenti hau kaiga ni nderorera kuma ku nderorera ni ndam ni wagotuma ngeithi ciaku oko wina kiuria giaku gako gituma hau uguo nitukenagio muno ni ndeto na ndirore ta ngwaria ringi tiga ni DPP ngunengera nigetha akwa kinengera Mheshimiwa Moi makiuge horo na ndagika imwe ona konto na Mheshimiwa cia mshakira arakario ni arakara biu nigetha ndio kwahorera ndimwe ni tokara nja wa gatua ni andu ni ha Jumamoto TV na DPP no gukorwo gitambura TV ria cio tukinya muthenya wa umuthi tugu ndenda Mheshimiwa kwanza maambe matugire horo afu ni ngukandikiririe hau hangi tugio horo ngai witu amuige na murore na mukire thiguku muikare mwiritho mikora ya siasa ndigatuthiore na ndigatuhenie Mheshimiwa na ni ndimucokerie ngatho ni gutwirorera ndimwire ha maritwa ni Kiari Kenneth kuma kuria rari na platform ciakwa ciothe ni Kiari Kenneth koguo toguo mwerwo mugie na thiguku njega na muthie na mbere kuhoera bururi tuthie na mbere kuiga thayu tondu kwina thayu maundu mothe ni magiraga no tutigetikire kuhenio kwaca gicigo giki gitu kia Mount Kenya tuhenetio muno tugatumirwo uru tugatumirwo ta maima kioro no ni njui ngai witu no ariuka turwirire twina njamba ta ici irario horo wa ma andu mararugama no horo wa ma ni njui ni tuguthie tuhigite tutikahenio ringi na tutikaiwo maitho tutigakorwo tugikora handu haceketa haria twikorete ihinda-ini riri so thank you very much na inyu ndimucokerie ngatho cia mwanya ni gwetikira guka tugakigena gikaro giki tugagikorwo tugikirimisha Wanjiku tugagikorwo tugituma ataukirwo ni maundu maria maragikorwo magithie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya ndia kenda ngoro gitambura television iria ciothe tukiri nacio ha twanjiririe haria kona kuri television yuikene ta DJ Sonny M kumania na hau tukiri nenge yuikene ta Kikuyu Nation tuma hau ri tukiri nenge yuikene ta Jumamoto TV tugagithie kwi Kikuyu Updates oho tugagithie kwi yuikene ta Kororia TV tugagithie kuri Morori TV oho tugakirikiria nenge yuikene ta Kikuyu Star TV kuma guku kwa Kikuyu Star TV na show itu ngakienda kumwendithĩria
Merry Christmas and Happy New Year. Turamianjia thaa ici nginya riria tukaruga mwaka. Nginya twarikie riu ni Merry Christmas. Merry Christmas. Digo kwa riu na tuigire kimundi gia thigu. Tweke mundi kia na nguo cia Christmas mutugurire. Cia Christmas. Mafans ma no nginya magatugura nguo. Namba cia hau mutugurire nguo cia Christmas. Na mundu agura nguo tugoka tukauga. Nginya kaida kagereke ni tuonane. Thank you very much. Reke nguthaga githori nugamite. Kau kwanja kaimira thaa ici kau karatwendika hurure. Reke guthaga nugamite kau ga githori. So karibuni sana guys, leo tuko hapa kwa Just Save Home Appliances and Electronics, na venye mnaona stock ya stands kwa wenye walikuwa wanauliza TV stands ishaingia, na mnaona imeingia kwa wingi, lakini zinaenda zikishaga dakika kwa sababu watu wanazitisha kuzitisha. For example, kuna hii hapa hivi, hii ni ya 13,000 na ukiangalia it's very classic, iko na kitu inakaa kama drawer hapa hivi, so unaweza ekelea maua yako hapo ndani. So hii ni ya 13,000. Kukuja hapa chini iko na drawers mbili. As you can see, unaweza weka documents zako hapo, alafu plus the most amazing thing ni ati iko na LED, iko na ile bulb ambayo ukiwasha inakaa very smart. So ukiangalia bado hapa hivi kuna hii side unaweza weka vitu kama vikombe zako hivyo, bado hapa kuna space unaweza weka kama ufa hivyo, alafu hapa juu kuna space ya kuwekelea TV. So this one is only 13,000 huku kwa Just Save Home Appliances and Electronics. Nikukumbushe, ukitaka itisha before ziishe. So kama ukitaka kuitisha ni 0720 616 098. Waambie umetumwa na Kikuyu Star TV. Alafu kuna hii nyingine hapa hivi. Hii nayo ni ya 12,000. Ukiangalia hapa hivi unaweza weka tumauato wako. Iko divided. Ukiangalia kama hii hapa hivi, hii side iko divided into portions. So hii ni ya 12,000. Ukiangalia bado iko na drawers mbili hapa chini, iko na drawers mbili, na bado iko na taa hapa chini, so unaweza weka bulb. Bado iko na compartment ingine hapa hivi ambayo ni unaweza fungua uweke vikombe zako, na bado hapa kuna space ya kuweka kitu kama ufa, na bado the top is very amazing. Hii nayo ambayo iko hivi, hii ni 12,000. Lakini bado kuna ingine hapa hivi, hii nayo venye unaiona haina hii kitu mrefu ya hapa hivi, kama unaweza ekelea tu maua ama soundbar zako. So hii nayo ni 9,000, lakini nayo bado it's very classic. Ukiangalia kama hapa hivi bado iko na hizi drawers mbili, bado iko na space ya kuweka kitu kama ufa, na bado iko na hii drawer, lakini hii drawer ni kadogo, na bado iko na LED, iko na ile bulb hapo. So you can unaweza washa na inakaa ikiwa smart sana. Hii nayo ni 9,000. Kitu kufanya ni upige simu 0720 616 098. Sema umeona kwa Kikuyu Star TV, na ukisema hivyo utakuwa ukiletewa mahali uko. Kumbuka pia kuna kuaga nalipa mdogo, unalipa mdogo, ukimaliza unatumiwa. Bado tunafanya delivery countrywide. Bado kuna zingine hapa hivi, so ukiwa any part of this country unaweza letewa this stands, TV stands. So piga simu 0720 616 098, na zimebakia chache sana. Hizi ziliingia lakini ziko karibu kuisha, so before ziishe ni vizuri you make your order. Kumbuka tena tuko kwa Just Save Home Appliances and Electronics, namba ni 0720 616 098. Ukiona hii video waambie umetoka kwa Kikuyu Star TV.